Haya, riu o hau turiri. Njuguna ni utete kindu? Oka. Wetagwo Rogers, arutaga wira wa gutwara andu kuria India. Na ni murata wakwa. Ungikaigua wina murwaru. Wandikirwo guthie guthondekerwo mabururi ma nanja, muno ta bururi wa kuria India. Mundu uria urutaga wira ucio wa gutigirira ni mona ticket, wa gutigirira ni mona visa, wa gutigirira ni mona thibitari iria njega, na aga facilitate uhoro wothe wigie medical bururi-ini witu wa India. Ni mundu witagwo Njuguna. Arwaru aria othe ndanacangithiria magathie India, mundu uria wanatuma makinye kuo magathondekwo na magacoka na thayu, ni mundu witagwo Njuguna. Koguo wi hau ona aria manaturora online, ungikorwo no uigua ati hena mundu na mutiramenya mwerirwo India, mukirwo India ni milioni 5 na no gukorwo na murimu wake ukuhuthira milioni 2, ariai na Njuguna na ni njui ni akumuhe quotation area igukorwo ati ni friendly ona area mukuhota ku achieve oro na ihenya. May God bless you. Na Njuguna witu nake ni atuongerera ciringi 1,000. God bless you. Okay, hena mundu ungi utarutite kindu ukogeithania mama ukahaha no menye mutumia uyu ni ndimwendete muno. Ndirari wira kuria Narok na ndirona andu makenita uhoro-ini waku makanjuria niki karangu utarario uhoro wa Elizabeth Nyambere. Ani ngwenda kumera uka reke ndimere wi haha uka. Mrehero mnioke ro haha. Gacucu na Nyox ndaigua wauga ona dinako ndarakara gacucu ingirakara hari kiundu thithinaga na bado ndirakarite. Mutumia ni murata wakwa muno na ni my mom na ni ndimwendete muno. Ani ngwenda kwira andu aria othe maratwirorera online, angikorwo hena mundu wanarugama na mutumia uyu ni nie ndana mucangithiria maita maingi ni ndirahenania ana mucangithiria maita maingi no na rita riri ndinogete. Rona mwanake ucio wake ugwitwo Maina onake no murata wakwa kana tiguo ndirenda ndugu iwe kue. Urenda tumiurage turage ndugu iyo ndikwenda tumiurage ni mwacemanio mwarĩrie ni ngumwarĩria muno. Ani ngwenda kuuga nie tondu ndikoragwo ndi murata wa andu othe ona Maina no ngumwarĩria na ni njui maundu mothe ni mekwagira na ndukamake. Ni nguka nigetha tubange uthondekwo na maundu maku mothe ni mekwagira. You don't worry, I'm coming. I'm coming mom and I love you. Na ndukamake na ndukarire ringi riu riu horo ucio mureke wambe ukinye hau tubange undu mwega uria tuguteithia mutumia uyu nigetha athondekwo kana itigwa andu Ngai tondu ni nditigagira muno rugano guthiururuka rugano guteithia mundu uria uma ateithio ni rugano ruriku riu no tuheane mathina tucoke twage kihonia kia mathina macio tondu undu wa mbere nie takarangurie ndakomba gu take sides no korwo Maina agacoka njire karangu uria gwaikaire nie ndiaikaire wega ona tiga no hau hakwa gakuoya arahitia ni kumwarĩria nigetha maundu macio magire. Koguo God bless you. Endo geithia andu ayo ndagiko imwe na niweka wega ni guka kunyitirira stano ona guikairio oro uguo na ni wamurehera 1,000 na ni tugugubangira kiundu ikimwita igongona ria Elizabeth no muke tanjirai no muke no igwa andu ni makwendete ona aria mari online noguo marauga ni njui no moke geithia andu aya na Ngai ni agukurathima. Ni ndamugeithia inyuothe murega thiini wa Mwathani. We otanjui njitagwo Elizabeth no ko wiciragia ngoragwo ndi mutumia mutungu muno, ngoragwo ndi muceke uguo urona na korwo ni rangi wa black noguo baba aihanire ta kirakiria no gutiri undu na ni nyenda Mwathani ni tondu wa kunjiguira tha na ihinda riri ni ngoretwo itekuigua wega mwiri na ni ndina mwihoko Ngai uria utumaga guturwo muthenya umwe wa mithenya ni ndihota kwiyumagarira iteguturwo ni handu ni tondu niwe wikaga maria marema mundu. Riu nie wira wanyu ni muhoere muthuri ugwitwa Karangu nake organize maundu macio nake Mwathani aingirire nie nyambere njoe kibari nduike wa gwitwara. Ngai aromurathima na mwendage.
ari aro haha ithe tiwega tuhutie onako ni ibungo igire ciake mutigiukira tuge Daudi ni amenyete hitho. Daudi ni teririo maruta athamake Israeli makiambata makamucarie. Daudi ni amenyete itho tiboto itana mbarathi onake nĩ mũtĩ wa mbara otani umaga kwĩ Ngai. Jehova mweri ya bata nile higo itarendeana Afilisti moko inemaku. Daudi ni amenyete itho tiboto itana mbarathi onake nĩ mũtĩ wa mbara otani umaga kwĩ Ngai. DJ Aslay, the Gospel CEO. Mashemania badi ferazimu ahora Afilisti akiura Jehova ni ahejangete usia kwa hiyo mbele yako. Daudi ni amenyete itho tiboto itana mbarathi onake nĩ mũtĩ wa mbara otani umaga kwĩ Ngai. Daudi ni amenyete itho tiboto itana mbarathi onake nĩ mũtĩ wa mbara otani umaga kwĩ Ngai. Kongo ine warauke Jehova le mwana wakuye kahore italia Afilisti. Daudi ni amenyete itho tiboto itana mbarathi onake nĩ mũtĩ wa mbara otani umaga kwĩ Ngai. Thank you. Tumuhurire ruhi rwega mam Elizabeth Nyambere na njire ciana citu iria ciri online. Mutumia uyu akiambiriria kuina we wari o wendo no kana mamu wanyu na baba wanyu matiacemanitie niho nyuma o uria utangiorota yua mam ni uru muno kuorota mutumia toriku kana itiguo ane kucoka ngani andu matira makiuga silence is the best weapon ya ngoma nie nona silent ndiri handu ingikira kaba muge de emotional kaba muge de mukegu no andu aria aingi manaharia ni ngoro ciao ciekaga atia ihonaga kana itiguo koguo nini kwenda kuuga ugikaigwa mutumia toyo agikaya na akauge na thina ni gukiririria akaigwa ndari hindi angikira ki ringi kana itiguo na njire nginya inyua mai mahiu mutigacoke gukirio ni mundu tire kwira tiga kwate tiga kwaria anga cia mucii ti como rimwe ni ituike como angikorwo cia tuika como ni ukohona ni citue como
kana itiguo teru mu ara Joseko ohinyiririo ni mwanake oyo akohinyiririe na ndidakiuga ni arakohinyiriria o atumia gicagi kanyu magikwiraga ate ndukarie rimwe ni wega kwaria nigetha angikorwo tariu tha ici kuria gwitu kagio-ini angikorwo mami witu ni ariaga thina ndetiwe gatwaragie ma angikorwo mami witu ni araragira ingicemania na chuma moto arutete mucene guku agathie nginya kagio-ini ugore na ninjui no athie koja ni okiritene thia gukira thinacara ngithie kuhoya marucini ati ni ndarahuka ngakora mwiroreri ngakora Pakistan yandikite mohoro mahi nahi mamu akarango kurio ni thina kuroga gutuika oguo mami angicoka aumire hau auge atiriri ni mwanake wakwa ri nyonaga akiheana kabagara na guku na nie ndandoraga ri kiu ni kigenyo kana ni maauga na ithe ti maauga koguo kwenda kuga kiugo giki mutumia ni agereire ruo na ruo rutiongagirwo iguru wa rungi angikorwo kimera giake kia Ngai kumuhereria ruo ni gikinyu mwathani arogetua kimera giki nigetha ndakanagerere ruo ta ru hindi ingi nigetha oro nake na njoke njuge taruo na hindi ndamucangithiirie mundu uria wari trustee wa indo icio ciothe ni Maina tondu ni manehokete mwanake ucio wake ki muno njariria ciari mwana ni waku no tiga kwihoka ki tiga kumwihoka muno kana itiguo ondu urirarira cie muhuko kana igethire ni tuguka kwaria horo ucio nigetha uthire riu ri Tony oka nenda riu nigetha twetire mutungatiri aturathimire mundu uyu ondu ningi mbeca citari na kiugo kia Ngai gutire kundu citwaraga mundu yoke kiugo kia Ngai nikio giciarithanagia gigatuma ukaheo 100 cigaguteithia miaka 10 ugacionaga oguo gwenda uthie na mbere hau hangi twetire mutungatiri na niraruta wira mwega. May God bless you. Thank you. Asante sana. Ndera tuhure karango wa murae ruhiru wega please. Thaga sa ndukuhura uguo mathogonjanio. Ndukahure mathogonjanio ikoguo. Ugena mundu tareka uguo ni mundu wa wiru. Ugena mundu tareka uguo no wa wiru ikoguo ikira tumahua twega uguo. Ikira kamahua kega uguo ikoguo kiroritu twende pa ivo. Twende leke. Twende. Semeni karango abarikiwe sana. Semeni abarikiwe. Haya, nina ndigute ihinda ona hanini. Uguo ndero no guo ngwika, ngoda kurehe mutungatiri haha, ngoda ithuothe tukire na maguru maitu tondu wa gutio endaga ageka atia agatio rugamai nigetha tukirie mutungatiri witu rugamai nigetha nake tumuhe ndagika ciake atuhe kiugo arathime stanu arikia gwika uguo ageni aria angi ningi megukorwo moka tondu guku guthiaga uguo riu kwina ageni ningi angi meguka riu ningi na wacio moka riu ningi tuthii na mbere na gwika atia na kuoya indo ikaruhirwa kuruta uria mutungatiri ruhirwe gaika uguo imutongori magana iguru kwa Ngai ndoi magakwenda-ini kwa andu arathimagirwo ndani Ngai akamurwo na gaitiririo maguta. Karibu sana mchungaji. Wapi makofi wewe? Wapi makofi? Wapi? Karibu sana mchungaji, na wewe endelea na dakika zako. Asante.